Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte mwena wa Nduro ka Macharia kĩrĩa-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Gũkũ tũkĩte kũria kũrĩa Martin Macharia athire mwana wa mũthuri na mũtumia ũyũ arĩa maratũĩra mĩaka 2 kuma mwana wao ore makoretwo na kĩeha kĩnene ma. Mĩaka 2 nĩ mĩingĩ mũno harĩ mũciari agĩte mwana wake. Ona ko arathire ira age gũcoka hwaĩ no ngwaga toro. Rĩu mĩaka 2 nĩ tũthumbũkĩte mũno niwe arathi gũthira. Family ĩno nĩ ĩkoretwo na maithori maingĩ mũno, niĩ nyina na arĩa maciaranĩirwo nao, ona ithe ona andũ itũra. Nĩ tondũ Macharia ndathire ũrĩa ciana iringĩ ithiaga, aumagarire tarĩ kũndũ athiĩ gũcera na tũtirĩ twamuona. Twanarĩra igũrũ rĩake, twanahoya tũkarigwo Ngai kaĩ atacokagia mahoya agatũconsider nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani twanathĩnĩka. Twĩna ruo rũingĩ mũno ngoro. Ona mwanake ũyũ agĩte kũmenyekana na kũrĩa athire kũratuĩka arĩ mũgĩ gĩthomo-inĩ. Martin Macharia nĩ mwana wahetwo kĩheo kana wĩ kĩheo gĩa gĩthomo, nĩ tondũ rĩrĩa ekire KCPE gũkũ arĩ namba 2 mathioya itũ yothe, arĩ na 415. Agĩtwo Nairobi School, kũu nakuo agĩthoma wega mũno. Akĩrĩkia agĩtwo Kenyatta University, kũu nakuo agĩka finance na akĩgraduate na ndaiganĩirie hau, no arathomaga CPA nĩ arekaga, ona agĩthi kũra no cio kothi athiaga na mbere kũrĩkĩrĩria. Koguo ha gĩthomo nĩ mũthomu. Hihi orire atĩa? Martin Macharia nĩgetha age nĩ agĩrĩire gũka gũkũ weekend iyo yarĩho Sunday, tondũ orire okaga Saturday no orire Sunday. Rĩu niĩ ngĩmweterera ta mũciari ngĩkĩmũrugĩra, no gwakinya thaa 5 akĩnjĩra nĩ aremwo tondũ ena tũmaũndũ areka twa thukuru. Rĩu mũthenya ũcio nĩ aumire gwake kũrĩa Nairobi kũrĩa akomborete agĩthiĩ kwa mũrũ wa nyina, akomborete kũndũ gwĩtagwo Sifu, agĩthiĩ kwĩ mũrũ wa nyina Saika, na athire kũu kĩndũ thaa 8 agĩcoka akiumĩra agĩthiĩ kuona arata, tondũ kũu nĩkuo aikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno Nairobi. Athi kuona arata nĩ acokire agĩũka kwĩ mũrũ wa nyina ta thaa 2 akĩmwĩra nĩ ainũka, nĩ acoka gwake Sifu, nĩ distance nini mũno, marĩhaga kĩndũ ciringi 20 gũthiĩ kuo by then. Mwĩra nĩ athiĩ, mũrũ wa nyina ndakĩmumagaririe, akĩmwĩra gĩthi na wega na wakinya ũhũrĩre. Nĩrĩo onire nĩ gwatuka thaa 3 nĩ ciakinya, thaa 4 ndarĩ arahũra. Akĩmũhũrĩra akĩmũria ko tarĩ ũrakinya na nĩ handũ hakuhĩ mũno. Akĩmwĩra ndikinyĩte mũciĩ no nĩ ngũkinya, no amũthikĩrĩria aiguaga agĩthi magũrũ. Akĩmwĩra kawe ha ndagĩka ĩno, akĩmwĩra ndĩ handũ hetagwo Coka, Coka ĩ hakuhĩ na Saika. Na nĩkĩ ũreka kũu? Ĩhĩ thiĩte oro ũguo no nĩ ngũcoka haice ngari thiĩ kũrĩa ngomaga. Mũrũ wa nyina akĩmwĩra ndirakena ũguo ũrathiĩ, nĩkĩ ũrathiĩ kũ? Agĩcokera the same. Rĩu kumanagia na hau thimũ ikĩhora. Arĩ na thimũ 2, thimũ ya mbere ĩgĩtuĩka yorĩra kayore, njuge nĩ kũra tondũ nĩyo yatigire kuonekana. Ĩyo ĩngĩ yagĩcoka ĩgĩtuĩka yagĩra Coka ya kerĩ, kuga ahũragĩrwo nĩ mũrũ wa nyina thimũ. Rĩu kuma hau nĩkĩo ndĩrauga tũtiacire connect nake, tũgĩthiũrũkĩte mũno nginya tũgathiĩ kũrĩa Kenyatta thibitarĩ, akarorwo nginya kũu mocarĩ, tũkaigua ningĩ tũkerwo atĩ kahinda kau atukire nĩ ora, kũndũ gwĩtagwo Mũiki gwĩtuĩka nĩ kuoneka mwĩrĩ, handũ harĩ na mwĩrĩ. Gwĩtuĩka mwĩrĩ ũcio watwarwo na kũu Kenyatta, tũgĩthiĩ kũrora tũkĩrwo tiwe. Haya tũkĩigua ningĩ kũrĩ mwĩrĩ ũngĩ woneka o just within hau hakuhĩ, gwĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩa anga gwĩtagwo City mocarĩ, tũgĩthiĩ agĩcoka agĩtuĩka nĩ akĩaga. Tukiuma hau ningĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩtagwo harĩa akuhĩrĩirie mũno ĩtagwo Mamarusi. Tũgĩthiĩ Mamarusi tondũ gwatuĩkĩte kwĩna mũndũ ũngĩ kũu nake wa disappeared o mahinda macio ũguo, tũgĩthiĩ tũkĩmũview tũkĩona ningĩ tiwe. Koguo tũcoka tũkĩigua ningĩ harĩ mũndũ ũngĩ wathiĩ ũcio Mamarusi athiĩkĩte oetwo handũ rũĩ rwa mũtwarĩte.
na twakendire tiwe kontuthiurukite muno no kuria ndiwe ni ati thimu ira twahuthagĩra muno iyo ni atuĩkire registered. Mageria mao ma kũmwetha kũndũ na kũndũ matirehete umithio oro wothe. Nĩ twagĩthire kũrĩa akomaga tũgĩkĩhingũra na mũrũ wa nyina no ahingũrĩte mbere ĩyo, tũgĩkora hau metha-inĩ nĩ gũthoma athomaga, mabuku marĩ mahingũre ma KCA, ibandĩ cia cukuru na kĩa national kĩarĩ o hau. Mũndũ ũtabangĩte gũthiĩ thabarĩ, hau harĩ na nguo ciarindĩtwo kĩraĩ na ukona nĩ mũndũ ũtagũthiaga na irio ciarugĩtwo hau. Hihi mwĩciragĩria nĩ atĩa gwathire na mbere akĩũra? Tiga akorirwo arĩ na ũndũ wakwa na kũu ngoro-inĩ, no harĩ ithuĩ twaikaragwo tũgĩthekaga twĩ hamwe tũkarĩanĩra tũkĩrarania, koguo gũtirĩ handũ twarĩ na mbara ona nini. Niĩ rĩciria rĩakwa-rĩ, Martin Macharia nĩ andĩkĩtwo Kenyatta Hospital mwena wa finance, contract ĩgĩthira tukimũigĩra wĩra JKUAT wa cyber na nduka handũ harĩ na mbeca mũno, tukiona naguo ndaratwarithia wega, twĩkĩmwĩra rĩkia cukuru, nĩ apromisetwo mawĩra maingĩ mũno nĩ andũ ao, rĩkia cukuru ĩno ya KCA nĩgetha ũkĩthiĩ graduate wandĩkwo wĩra mwega, wĩra permanent. Niĩ rĩciria rĩakwa naga gũtwĩra ngwĩcia ndakenire nĩ gĩthomo, onire ta kumagara athi kũndũ kwĩna indo makĩria tondũ nĩ amenyerete kũhutagia mbeca na gũkũ rĩu nĩ ambĩrĩria kũgaĩrwo. Ngwĩciria ndakenirio nĩ gĩthomo ona ngoda twĩrĩte. Arĩ mũndũ wa mĩtugo ĩhana atĩa? Martin Macharia ũnini-inĩ wake wothe nginya hau akinyĩte nĩ mwanake mũhoreri, ona no uge ndarĩ kuo arĩ kuo tondũ ahoragĩra arĩ wika, na atua gwĩka kaũndũ ekaga ũrĩa araigua ngoro ekwenda na ũhoreri wake, na ti mũnegeni tondũ ona atua gũkira harĩa gĩtĩ-inĩ akiraga ki, atua kũrora TV no TV. Mĩtugo ya Macharia njoya atĩ mũndũ ũcio arĩ mũhoreri mũno, no eka ũndũ ekaga na agekagwo no andũ aingĩ mekaga ũguo, tondũ nĩ anyuaga gacoi kĩnjoria ũhoro wamo, gacoi kanyuaga kĩnyua rũiki ũguo, gacoka igua no anyua kaingĩ no igua nĩ aranyua, ũrathiĩ arekaigua arĩ o gũike. Ngaigua tinga Macharia hana ngwari mwana ngũthiĩ kũmũcaria tondũ agĩtukĩrĩirwo rĩngĩ nĩ thaa 3 cia ũtukũ, ũgakora harĩ ikarĩte arĩ o gũike, akarĩkia agacoka kainũka arĩ o gũike. Nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Nĩ mũceke mwerũ, mũceke na akwataje atenjete harĩa angĩkorwo arĩ, nĩ arĩ tũteru twĩtagwo twa ngũti twĩtwe twana hathĩ tũraihu mũno, no ndarĩ na sideboard, theru cia mĩena-inĩ ndarĩ, no njuĩrĩ angĩrekeria nĩ korwo njuĩrĩ ndaihu mũno na ndendete kwenja mũno, tiga rĩu rĩrĩa agĩtuĩkire hinya gũkĩrwo nĩ agũthiĩ wĩra kana harĩa agũthiaga, no nĩ ataikara na njuĩrĩ mũno na tũteru tũu twa tũnini, no nĩ mũceke gũthiaga ahorerete ũguo arĩ gũike kahora. Height nĩ mũndũ nĩ kĩndũ ta about 5 feet, na nĩ arĩ nginya thenya, magego make arĩ thenya, akorwo nĩ ndĩroneka ndĩna thenya onake nĩ arĩ thenya, hana ta niĩ ũguo. Koguo mũndũ angĩona mũndũ ũcio ena thenya kamwana gaceke na ekagĩra kaingĩ tũ jacket na tũ t-shirt na shirt na tũmbuto tũtũ twa jeans ũguo kana tũ corduroy twa mũthemba ũcio. Marĩ na mwĩhoko nĩ egũcoka na mũciĩ. Akorwo nĩ wa buri atĩa ona korwo nĩ kĩonje kana nĩ mũgũrũki, mwana na mũciari gũtirĩ hĩndĩ mauma naguo. Wendo wa mwana na mũciari nĩ mũnene mũno, ona ndigua ta ndĩnangĩ rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa Macharia, nĩ tondũ rĩnjũragwo nĩ thayũ mũno, nginya ngaigua ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda thĩ ĩno tiga mwana wakwa, ona ndiuga no nginyie hau ndĩna thayũ wa ngoro, no Ngai nĩ anyendete tondũ no njetereire na nĩ njũĩ nĩ ariuma na njĩra. Tabarĩra ya wathire ku ndĩna mwĩhoko mũnene mũno, tondũ ona Macharia tanora no ndamĩbuataga, nĩ ndĩ interest ngekĩra thogithi-inĩ cia andũ arĩa marĩ na mũtino ta ũcio wa gũte andũ ao, na ngacoka ngona kwĩna ndũhiũ nĩ mamuonire, na ndatwĩrangia waigua mũndũ nĩ orire, watwĩrangia ũkaigua nĩ arokire, rĩmwe akabicwo thimũ-inĩ TV-inĩ tũkamuona, andũ ao magĩkena mũno. Agĩthiĩ hihi nĩ athiĩte ena mũbango ũngĩ
akorwo nĩ augĩte augĩa acoke decide kwa gũcoka no ndĩ njũĩ Macharia arĩ okuo kũringana na thamiri ciakwa ũrĩa cingĩraga. Ici nĩcio ciugo cia bamĩrĩ ĩno kũrĩ mũriũ wao Martin Macharia. Martin Macharia, niĩ nĩ ni mami wanyu. Nĩ ngũbatarĩte mũno tondũ nĩ ũĩ ũrĩa twanyitanĩte. In fact Macharia etagwo mom's boy. Tondũ gatagatĩ gake na mwana ũrĩa wa mũico nĩ mĩaka ta 7. Koguo aratũrĩte kahinda gakwa. Na tondũ mwarimũ kũrĩa ndanathomithia twathiaga nake, hwaĩ-inĩ akandũnga, weekend tũrĩ o hamwe. Na niĩ nĩ njũĩ ngwatanĩro yake yakwa na Macharia na andũ ao nĩ nene mũno. Koguo Macharia nĩ ndĩrakũbatara ũrĩa twatũranagia nawe, ũrĩa ũtarĩ wahũrĩra thimũ kanjĩtia kĩndũ ngaga, ũrĩa ndanagũtirithia na wendo mũingĩ mũno nĩ ndĩrakũbatara. Na ũinũke mũciĩ nĩgetha thayũ witũ ũcoke. Niĩ ndĩ mami wanyu nĩ njagĩte thayũ. Ona ngaga ikeno nĩ tondũ ona rĩrĩa kwĩna mathigũkũ gũkũ tũti-celebrate-aga, tũtirĩ gĩkeno tũkoragwo nakĩo. Tene rĩrĩa Macharia ararĩ gũkũ nĩwe tũroyaga video agĩthĩnja mbũri. Kwĩna thigũkũ tũrethaga gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũtũma tũthĩnje mbũri, ngũkũ, no kuma athire gũkũ tũtirĩ twaita thakame rĩngĩ. Angĩkorwo he handũ biũ niĩ ngũhĩtĩirie kana ithuĩ tũrĩ andũ anyu kana aciari aku na ciana na sister na brother ciaku ikũhĩtĩirie, ndagũthaitha ũke abatwaranĩrie ũndũ ũcio ũke tũkĩnine na ũgĩtwohere angĩkorwo handũ tũhĩtĩtie. Macharia ũkatu twĩti na thĩna nawe ithuĩ. Akorwo twĩna we nĩ wĩciria twĩna thĩna rĩ, ũka ũtwĩre nĩ ũrĩkũ ũrĩa tũtoĩ ithuĩ. Na tũthiĩ na mbere na gũthaitha tondũ tũcokete na thutha kũraihu mũno. Nĩ hakiri ũkoma tũtiona toro twikara ũguo kona mũndũ okirire thaa 10 cia ũtukũ kona ĩmwe tũrathiĩ mawĩra ũgathiaga nginya wĩra-inĩ ũkaigata gũcũnga ũracũnga nĩ gũkorwo ndũkomete nĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro waku. Rĩu Macharia ũngĩũka Ngai angĩgũteithia ũke ona ndiũĩ kana nĩ kũrĩra tũngĩrĩra nĩ ũrĩa mwana ũcio arĩ wa bata na ndarĩ acokanĩrie na mũndũ itũra rĩrĩ tũtiĩ tũiga ngũĩ handũ kana ha. Wega wa Macharia Ngai nĩ akũmũteithia nĩ agũka. Martin Macharia Njoka kuma itũra rĩa Nduro ka Macharia kĩrĩa-inĩ kaunti ya Murang'a. Mĩaka 2 nĩrĩkĩtie gũthira kuma oimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire kuma kũrĩa wathomagĩra. Aciari aku mena kĩeha kĩingĩ. Maroria narĩ korwo waranĩria nao na nĩgetha ngoro ciao cigĩe na thayũ. Arĩa mũciaranĩirwo nao na andũ othe arĩa makũĩ othe matũire moranagia atĩrĩrĩ, wathire kũ? Rĩu coka na mũciĩ na nĩgetha ngoro cia andũ aya cihone. Wathire kũ Martin Macharia Njoka? Coka na mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe.